Mambura mairũ arĩ mwana nĩ manjĩrĩirie na ikundi itiganĩte nĩ ciũkĩtie ũigĩrĩrĩki ũyũ, o gĩkundi gĩkiuga kĩrĩ na mweke mwega wa gũtara imwana iria irarua. Athuri a kĩama nĩo mena ũigĩrĩku wa ũhoro wa kũrũgamĩrĩra irua rĩa ciana citũ cia ihĩĩ. Gĩtũmi athuri acio nĩo mena ũigĩrĩki igũrũ wa ũndũire, mena ũmenyo wa maũndũ marĩa mangĩthũkia irua rĩa mwana, ũhoro ũkonainie na irathimo, nĩ tondũ nĩ moĩ kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mĩgiro. Ithuĩ tũhana kanitha nĩ tuoire ũigĩrĩrĩki ũyũ kũringana na maũndũ marĩa twathire na mbere tukĩonaga, mũno gũthiĩ na mbere kwa mĩtugo, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na andũ ahũra ũmwe nĩ tũkĩiguĩte, mwana especially mwana wa kahĩĩ, maũndũ ma kwĩruta muoyo, na tukona nĩ twagĩrĩire gũkinya ikinya thabarĩ-inĩ ya gũcenjia maũndũ marĩa meho. Kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama na ikundi cia makanitha nĩ ciũkĩtie mũrigo ũcio wa gũtara imwana rĩrĩa irarua, no makaiguithanĩria atĩ bata mũnene nĩ gũcokia rũĩ mũkaro. Kwĩna mataro igũrũ wa mũtũrĩre rĩrĩa egũkorwo agĩthoma onio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara, rĩrĩa angĩkoima thukuru atuĩke mũndũ mũgima agaikaraga atĩa. Harĩ hĩndĩ ĩrarĩ ho mũndũ tũrakĩoyaga mwanake tũgakĩiga nyũmba agakĩruĩra oro hau, tũgetha mũndũ wa itũra agakorwo akĩmũrora, na nĩ tuona hĩndĩ ikinyĩte atĩ mũndũ ũyũ araumaga arĩ mũndũ mũru makĩria kũrĩ ũrĩa arĩ mbere, mũndũ ũrauma athomete mĩtugo mĩũru, mũndũ ũrauma oĩ gwĩthũkia kũrĩ ũrĩa arĩ hau gabere. Rĩu nĩ twenda gũcenjia maũndũ mau. Ikundi ici iratara imwana gwĩthemana na ũnyui wa njohi, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, oro hamwe na mĩgendere mĩega ya kũmateithĩrĩria gũtũũra. Andũ arĩa othe tuoete mena ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia ciana ici nĩ andũ makũrĩrĩire harĩ kĩrĩa marathomithia. Cagũrie mwana wakwa akagimarĩre kanitha-inĩ nĩ tondũ ndĩna confidence nao atĩ mwana wakwa nĩ ekũrũngwo mĩtugo na nĩ egũkorwo na exposure na nĩ egũkorwo na andũ akinyanĩru mekũhota kũ-advise mwana ũcio maũndũ mangĩ ona niĩ itangĩhota kũmũ-explainĩra. Kiumia gĩkĩ nĩguo mambura maya maranjĩrĩria, ikundi ici ikĩranĩra kũnyita itemi rĩa gũthaitĩra rũrĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.